Mbura ya ihinda inini nĩyo yumbũrĩtie ũthaka wa itũũra rĩa Kinyaitĩ Endarasha Kieni kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. Ũruru wa mĩgũnda na kĩondo kĩa mbemba-inĩ kĩa magetha ma itũngũrũ nĩguo ũira aikari itũũra rĩrĩ mararũgamia kuonania ũtonga wa kĩmerera ũrĩa itũũra rĩao rĩkuĩte, ĩndĩ nĩ mataũkĩirwo wega atĩ mbura yathira ũthaka ũyũ wothe no kũũma ũkoma na macokerere ũndũire wa gĩtangĩko kĩao, na nĩ moĩ wega atĩ mũthenya ũcio ndũrĩ haraya. Nyeri County, Kieni West, Kinyaitĩ Endarasha tumekosa maji from 1984. Yes. Kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 30, aikari a Kinyaitĩ makoretwo matarĩ na maĩ na manyotoragwo nĩ rũĩ rwa Mwĩyogo na ndemu ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na thibitarĩ ya itũũra rĩao, maĩ marĩa manyuanagĩra na mahiũ mao na nyamũ cia gĩthaka. Gĩconoko gĩkĩ kĩarega kũiguo nĩ atongoria ao makĩroretie nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na thutha wa kũringwo itherũ kwa ihinda iraya, bata wa andũ kwenda kũmenya na kinyi thĩna wa Kinyaitĩ nĩ warahũkĩte. Hũngũ ĩgĩthiĩ igũrũ ndĩatigĩte thĩ gwĩ kwega. Ngoretwo ngaĩire Nyeri County, ngaigua matiraigua. Ngĩciria no njikirie nginya Trump nyone kana no kũrĩ mũndũ ũngĩona aringwo nĩ tha, tondũ hihi ona nĩ njũĩ rĩngĩ no wage kũigua ruga, no he mũndũ hihi ũngĩona arone mũndũ ũyũ rĩ agĩkinya kwandĩka haha rĩ nĩ thĩna arĩte na akorwo no atũhe ũteithio. Ndĩraria wĩira wa ma ũrĩa ũtagakua na wathiĩ mĩciĩ ĩno, korwo no ũhote gũthiĩ mĩciĩ ĩno yothe ndĩ ũndũ ũngĩ ũngĩrwo maĩ ithuĩ twĩnagwo maĩ tu. No Kinyaitĩ handũ ya rũma ĩhũire ũira wa atĩ wagi wa maĩ nĩ mũrigo aikari matũire matitikĩte cianda-inĩ ciao. Matangi ma maĩ no mehandĩte o ũrĩa marĩ mũthenya ũrĩa makuĩte maĩ marĩa mahũthĩrirwo rita rĩa mũico, no nja thĩinĩ nĩ rũgano rũngĩ rũrĩa maroiga atĩ rũtuĩte itonga itungati cia thĩni na hoi matatĩraga. Mwaka-inĩ wa 1980, aikari a Kinyaitĩ maroiga atĩ nĩrĩo magwire mũtitũ-inĩ wa Aberdare kwĩgucĩria maĩ. Marangĩirwo nĩ maabithaa kũrira nyamũ cia gĩthaka makĩenja mĩbaibũ ya kũgucia maĩ nginyagia itũũra-inĩ rĩao. Kwa ihinda rĩa mĩaka 4 maĩ marĩ maingĩ, no mĩbaibũ ĩrĩa yenjetwo ya kũmatwara mĩciĩ-inĩ yarĩ mĩceke na kũmĩgirĩrĩria ndĩgatũrĩke nĩ ũingĩ wa maĩ, magĩtarwo menje thiranga mĩgũnda-inĩ yao kũrĩa maĩ maihũra matangi-inĩ mao maigagwo na nĩmo mahũthagĩrwo ũrĩmi-inĩ. Gũkĩgĩa na andũ aingĩ matũũra marĩa maĩ macio magereire, na andũ maingĩ harĩ mĩberethi ndĩongereirwo. Ũguo o tũmaĩ tũrĩa twarĩ tuo tũnini tũrĩa twaikũrũ twahotaga gũkinya nginya Kinyaitĩ, na mangĩ magacoka magaikũrũka kũndũ gwĩtagwo Mwĩyogo, marĩa angĩ magaikũrũka nginya kũndũ gwĩtagwo Mũthũi-inĩ rĩ. Maĩ macio nĩ makunderie, nĩ manyihie tondũ andũ nĩ maingĩhire. Ndarora ndemu ciakwa ũrĩa ihana ũmũthĩ na ndenjithirie na mbeca rĩ, ona ndiendaga gũciona, tondũ ona ndaciona rĩ itirandeithia, iranyongerera meciria. No korwo nĩ nyone maĩ rĩ no ndĩcitherie ĩcokio harĩa ciarĩ, tondũ ndienjithagia ihane ũũ, ndenjithagia ikandeithia. Ndaga ĩrĩ na ti magwĩthamba ĩkũruga rĩu ingĩtua nĩ gwĩthamba rĩu tũranyona ũrĩa hana kaĩ githĩ ti kinya kwaga maĩ. Ĩni nĩ mũtugo mũru, tuonete thĩna na rũkũngũ gũkũ. Ũguo atumia gũkũ mangĩkoragwo na maĩ mangĩrĩ marirũ. No tũkorwo twĩ marirũ, rĩu mĩaka ĩyo ndĩnayo na ndikĩrĩ mũkũrũ mũno rĩ ingĩgĩthamba, na no ndĩgĩthambe nĩ njũĩ gwĩthamba. Kabunda karĩa kangĩigana ĩrĩa ũrona ĩ hau mbere, no nĩ ũndũ wa thĩna wa maĩ gũkũ rĩ gakĩambĩrĩria gũkuithio maĩ karĩ kanini, tondũ maĩ nĩ makĩagire, andũ nĩ marenda gwĩthamba, ciana nĩ irenda gũthiĩ cukuru, ĩtigagĩtahe maĩ onako, mũtumia nake nĩ onjire nĩ kũmataha tondũ akĩrutire gũtaha maĩ ma tene. Haha barabara ĩno yahũkanĩire, mwena ũyũ nĩ wa gũthiĩ taũni-inĩ ya Sikaisana, no tigana nacio tondũ nĩ marĩ maĩ. Kũrĩ aikari a itũũra rĩa Kinyaitĩ, mathĩna mao na maĩ mambagĩrĩria karĩma-inĩ gaka.
mataha maĩ kuma rũĩ-inĩ rwa Mwĩyogo, wĩtĩkio wao ũkaga kũgererio haha, na karĩma gaka koraihu wa kilomita 3 kangĩtua kwaria kangiumbũra thiri cia maithori na ngero cianagerwo andũ haha nĩ tondũ wa kiugo maĩ. Ona mũirĩtu no ahike agĩra maĩ thikũ 2 Mwĩyogore, auga niĩ ndingĩikara kũu, kuo nĩ kwega no maĩ gũti, tondũ kĩrĩma kĩrĩa ndĩragĩra maĩ kuma ndahika ndirutaga wĩra ũngĩ. Tũngĩgĩa maĩ na tuone na thitima ithuĩ na ũgakora njigana ũguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Kwa ihinda rĩrĩ kĩhumo kĩa maĩ itũũra-inĩ rĩa Kenyaitĩ nĩ mbura, rũĩ rwa Mwĩyogo na ndemu ya Kenyaitĩ. Kĩrĩa mekaga nĩ gũtaha maĩ maya magacoka mageterera ndoro ĩhwererekere nĩguo mamanyue. Amwe no macokaga kũhũthĩra ndawa ya gũtheria maĩ na arĩ meherie kĩnyiria rĩrĩa maramameria. No nakĩo gĩkĩ gĩothe matigĩtwo ũgwati-inĩ wa mĩrimũ ĩtiganĩte. Thibitarĩ-inĩ wa Kenyaitĩ, rekondi nyingĩ cia arwaru nĩ arĩa mena thĩna wa nda, nĩ igunyũ cia maĩ maya na ũhũthĩri mũkĩru wa ndawa cia gũtheria maĩ. Mũciĩ wa cũcũ Jane wa Njogu nĩ ũmwe wa ĩrĩa ĩhutĩtio nĩ mũthemba mwerũ wa igunyũ iria cirehetwo nĩ ũhũthĩri wa maĩ maya. Gacũcũ gake ka ndigwa karĩa ararera kagĩrĩire gũkorwo karĩ thukuru, no karageria kũrikĩria ndawa iria kamũkĩrĩte thibitarĩ-inĩ ya Mũiga citangĩonekana Kenyaitĩ cia kũhoreria marũrũ ma mũrimũ wa maĩ. Ndĩramũtwarĩte thibitarĩ o kũrĩa Mũiga gwa Mathirita nĩ ũndũ wa kũharwo nĩ ndingĩkinya Nyĩrĩ nĩ ũrĩa aharĩtwo nĩ ũndũ wa kũnyua maĩ macio ma gĩko. Kwĩna mĩrimũ ĩrĩa ĩgiaga mũno ya nda nĩ ũndũ wa kũgĩa rĩngĩ na igunyũ cia maĩ, kũrĩ igunyũ ingĩ nacio ciragĩa thakame-inĩ, andũ mena mĩrimũ ya gũtahĩka, kũharwo, so nĩkĩo tũrahoya thirikari na wĩnyihie ĩtũhe maĩ. Kenyaitĩ dispensary nĩ kũrorwo, kũngĩoneka kwĩna need ĩtuĩke health center nĩgetha twĩkĩre laboratory nĩ ũndũ wa gũtest maũndũ mau. We will do that. Nĩ tũkũgeria na nĩ tũgwĩka maũndũ mau nĩgetha tũkĩhote gũteithia andũ a Kenyaitĩ. Ngai nĩ atũgitagĩra mũrimũ, no ti gwĩthamba moko. Rĩngĩ ũgũkĩaga maĩ ma gwĩthamba moko no wĩhakire nyamũ ĩrĩa ũgwĩtũra na kemiko moko. Ndũngĩtũra nayo moko na mategũgĩthũka, ona ndũgũkĩra nĩ magarũrũku mako. Nĩ ũramona nĩ magarũrũku tondũ no ũkĩhakire kĩ. Kai muma gũkũ tũtigũkĩhaka moko tũrũ muma gũkũ nĩ maheni. Mũciĩ-inĩ kwa Wanjikũ wa Njoroge nĩ hĩndĩ gacaũ gake karaheo maĩ ma mũmwe mũthenya ũyũ. Nĩ ũndũ ndariri ciothe cironania atĩ itu rĩa kũringana mbura ĩitĩke, ũmũthĩ gekũnyua thaburia ĩnjihũru, no yathira mũciĩ ũyũ ũgacokereria ũndũire wa nahau kabere wa kũheaga njaũ ĩno thaburia nuthu. Yangĩkĩnyua mũtũngi na niĩ ndanyua kĩ, rĩu githĩ to nginya ndĩmĩhe tũĩ tũnini na niĩ nĩgetha ngĩruga na macio mangĩ. Ona ndĩakĩnyua maingĩ to mwĩho na mwanake rĩu akiuga nĩ kũrathuthuire hwaĩ. Rĩu kĩnyamũ gĩkĩ ndakua nĩ ũndũ wa ngũkũ, tũcui twĩ hau. No tũrĩaga maĩ twambĩrĩria gũcũnga tũnyitagwo nĩ mũrimũ wa gũcũnga. Rĩu agatatĩria na tũmaĩ tũrĩa tũthambirie indo. Ti maĩ mega. Maĩ mega rĩu ndũngĩona nĩ magũthambia indo ũgagekĩrĩra. Na to nĩ ndawa rĩ kĩnyamũ gĩkĩ rĩ nĩwonaga ona gatiĩkĩhote karĩ maĩ mau. Gũkũ twĩ thĩna mũingĩ mũno wa maĩ. Ta rĩu ndĩ gũkũ ndĩ nyika rĩ na rĩu ciana ciakwa itikĩrĩ kuo rĩ, ũkiuga ndĩ na hinya wa gũkĩgĩra maĩ, ingĩaga wa kũngĩra na bundi ĩyo ndakĩhota. Rĩu githĩ ti gũkĩrĩha. Mũtũngi ũmwe ciringi 50, mĩtũngi ĩna ciringi 100 maya merĩ akĩndehera haha. Ningĩ twarie cia maĩ tũkerwo tũrĩ ateti, kũria maĩ nĩ gũteta. Kuga ndũrĩ mwega tondũ ndũratũhe maĩ na nĩ ũraheana rĩ, kũu nĩ kwaria ũru. Tũtakĩrĩ maĩ. Si hatuna maji. Rĩrĩ rĩtirĩ kĩndũ. Rĩrĩ gĩthomo kĩracokereria thutha wa igũtha rĩa mũrimũ wa COVID-19, andũ arĩa mena wagagu nĩ aciari a thukuru wa mũthingi wa Kenyaitĩ na sekondarĩ ya Kenyaitĩ. Thukuru ici citirĩ na ũhoti wa kũhe arutwo maĩ ma gwĩthamba moko, na mũrigo wa kũhũrana na mũrimũ ũyũ thukuru-inĩ ũtigĩirwo aciari hakuhĩ 100 kwa 100. Maski nĩ tũramagũrĩra
ona sanitizer nituramagurira no mai nituramenya ati matire na muikarire mega thiini wa cukuru ciao ni tondu tire na mai maratiririka thiini wa ini tank. Ndingĩririkana nĩ kũrĩ hĩndĩ tũrarĩ na dona na aratuhe matangi ta 100 marĩa tũkũhe primary schools icio ciothe nĩgetha nacio ihote gwĩteithia ũhoro-inĩ wĩgiĩ mahinda maya kwĩna COVID-19. Twĩthambe kĩ? Tũragĩthamba na kĩ baba itũ? Na Nyambura. Tũgwĩthamba na kĩ? Nona nĩ ngũĩ. Ngũĩ o ndũmoĩ. Aikarire haha na wenya rĩu thirikari ĩ haha. Thibitarĩ ya Kenyaitĩ mĩhang'o ihinda-inĩ rĩrĩ ĩhũthĩtio nĩ maĩ ma mbura marĩa marategwo marĩ ma kũhũthĩrwo motungata-inĩ ma ũrigitani. Rĩrĩa gũtarĩ mbura, maĩ marehagwo na itangi nĩ thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ. Au nĩ hoka wega. Rĩu mũtikĩrĩ na aero wa Nyambura rĩu kwanyu. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 36 nĩ gũkoretwo na mageria ma kũrehe maĩ gĩcagi-inĩ gĩa Kenyaitĩ, ĩndĩ matikoretwo na umithio. Mwĩhoko mũnene wokire rĩrĩa itũũra rĩa Mwĩyogo rĩarĩ rĩtambĩrio maĩ. Mĩberethi ya gũkinyia maĩ itũũra-inĩ rĩrĩ yageririo mĩgũnda-inĩ ya aikari a Kenyaitĩ na mwĩhoko wa atĩ megũcokerio guoko na arĩ ona itata. No macokire makĩrũgwo na makĩrwo atĩ Kenyaitĩ ĩngĩnyua maĩ maya, Mwĩyogo ndĩngĩamũkĩra maĩ ma kũigana. Kuma hau, thabarĩ ĩkoretwo ĩrĩ ya kuma ofici ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ ya atongoria ona thĩna wa nyota, na thabarĩ ici ciothe ciaga umithio igĩtĩmĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kũrĩa kwa ihinda rĩu ĩkoretwo ĩrĩ ndereti ĩrĩa ĩrathamaka. Gũtirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ ndĩrenda na hatirĩ mũndũ ndĩrahũra. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda nĩ atongoria arĩa marĩ mawabici-inĩ mũrore andũ a macinani ũrĩa mendaga. Ndũngĩmenyera wĩ gĩtĩ-inĩ wabici ũmenye Kenyaitĩ gũtirĩ maĩ, no ũkire ũikare na ikaria na mũranie ciũria maĩ mangĩoneka atĩa. Hĩndĩ twabomaga gĩkundi CBO ya ũrĩmi rĩ, tũmĩtaga Kenny West Farmers CBO, twakorereirie atĩ part of January, February and March itũũra rĩa Kenyaitĩ ũguo ndakwĩra ka distance kau rĩ nĩ makoragwo every day makĩruta 10.2 million. Gitũngũrũ kĩrĩa kiumaga gũkũ gĩkoragwo gĩ 10.2 million. Tũrĩ itonga no tũgathiĩ kũrutĩra athĩni wĩra tondũ mena maĩ, nĩ tũrĩ atongu no tũtirĩ maĩ. Tũtirĩ maĩ. Ona makĩria ũtonga witũ tũgatwara kũrĩ athĩni, tũgatigwo tũtarĩ o makagĩa tondũ mena maĩ mothe. Aramatia marĩa matũrigicĩirie mararora na kĩgirĩko ũrĩa mĩtĩ ya ũndũire ĩrĩa yathondekete mũtitũ rũĩ-inĩ rwa Mwĩyogo ĩratemwo hatarĩ na kĩharĩro. Arĩmi a gĩtũngũrũ makĩgeria gũkuhĩrĩria maĩ metahĩire gĩthaka gĩkĩ, no kũhukia mũtugo ũyũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi nĩ amũkĩra maĩ ma kũigana mũgũnda-inĩ wake nĩguo atwarithie na mbere mĩhang'o yake atarĩ na hahũ o yothe ya wagi wa maĩ. Rũhonge rwa thirikari rwa gwaka ihumo cia maĩ rwa Tana nĩruo rũkoretwo rũgĩteithĩrĩria aikari a Kenyaitĩ na ũtaaramu wa kwamũkĩra maĩ. Rũhonge rũrũ rugĩte atĩ gũtirĩ kĩhoto gĩa kũnyotia Kenyaitĩ tondũ kwĩna njĩra ithatũ hũthũ cia kũhe itũũra rĩrĩ maĩ matarathira. Njĩra ya mbere nĩ andũ mathiĩ megucĩrie maĩ kuma mũtitũ-inĩ wa Aberdare na njĩra ya kwenja mĩtaro ya ũraihu wa kilomita 15 na kũgathĩka mĩbaibũ, mũbango ũrĩa ũkũhũthĩra ciringi mirioni 132. Njĩra ya kerĩ merĩtwo atĩ nĩ kũgathĩkĩrwo mĩberethi nĩguo magucĩrio maĩ nginyagia itangi-inĩ rĩa Kĩrengo kuma itũũra-inĩ rĩa Charity, thabarĩ ũraihu wa kilomita 5 na mita 400, mũbango ũrĩa ũngĩhũthĩra ciringi mirioni 6. Njĩra ya gatatũ na ya mũico nĩ kũgathĩkĩrwo sola ya kũhũra maĩ na mĩbaibũ ya gũtambia maĩ kuma ndobori-inĩ ĩrĩa ĩrutaga maĩ maingĩ mũno kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ya Kanyĩrĩrĩ, ĩrĩa ĩrutaga rita 80,000 cia maĩ o mũthenya, na kuma Kanyĩrĩrĩ nginya Kenyaitĩ nĩ thabarĩ ya kilomita 3 na mita 300. No niĩ nĩ nginyũkĩtie makinya na ngaigua kĩrĩro mũno mũno kĩa andũ a Kenyaitĩ, na ngathiĩ kũrĩ Tana tukaranĩria na Tana ĩrĩa ĩrĩo ya ĩri ĩno, na Tana magatuhe mĩberethi, na rĩu nĩ matuĩrĩire na nĩ evaluation irekwo ya mbombo
iria ikuhura mai kuma borehole kana githimaini ikihũthĩra solar. Munyaka wa itura riri ni ati miberethi iri o tĩri-inĩ kiria andu marabatara no kũgucĩrio mai itonga cia Kenya iteta ũrĩa meĩtĩkĩtie cicokerio riri wacio. Rĩu mũtumia ta ũyũ wakwa rĩ ngĩmũhikia akĩrĩ mũhiki mũthaka. Rĩu ona ingĩmũingata ndangĩona mwene akĩagire maĩ ma gwĩthamba na agĩthira magego ona ndangĩtĩkĩra gũthiĩ egũthiĩ athiĩ ku na niĩ ndingĩtĩkĩra kũmũingata tondũ ũcio ngũrehe gũkũ thĩna-inĩ wa maĩ nĩ ũrĩkũ. Tuge before the financial year ĩno ĩthire nĩ tũgũkorwo twĩkĩrĩte maĩ Ngai angĩtũteithia. Kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 30 aikari a itũra rĩa Kenyaitĩ matũirie ruo rwa ngoro, mwĩrĩ na meciria nĩ tondũ wa kiugo maĩ. Ruo rũrũ ruo rorohagio mwaka thutha wa ũrĩa ũngĩ nĩ ciĩranĩro citakinyanagĩra kuma kũrĩ atongoria ao. Mwĩhoko wao ona ũrĩ mũgurarie ũrĩ o muoyo wa gũkananyua maĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa Kenyaitĩ, Endarasha, Kieni, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.